Nĩ njuragano ĩrirũkĩtie ciũria nyingĩ thikũ ithano thutha wa Shantel Nzambi kũra na njĩra ya kĩriga na mwĩrĩ wake gũcoka kuonekana wĩkĩrĩtwo ikonia na gũteo mũtaro-inĩ wa maĩ me gĩko. Aciari na bamĩrĩ ya Shantel ĩkĩgirĩkana kũũmĩrĩrio nĩ arata na andũ a nyũmba. Borithi mũthenya wa ira nĩ maraikirie ngono Ekuirwo erĩ magĩkuruhanio na njuragano ĩno ya ũnyamũ. Makacha akoretwo arĩ mutwarithia wa boda mwena wa Kitengela na aikirio ngono itũra-inĩ rĩa Orata ena thimu ĩrĩa yatũmĩragwo nĩ ekinaĩ arĩa manyitĩte Shantel migwate gwitia nyina ciringi 300,000 nĩguo mamũrekererie. 247 ndio alinipigia call ya mwisho. Akaniuliza kama nimepata pesa. Nikamwambia wewe subiri. Najaribu vile naweza. Nitakutumia pesa zako. Unipe mtoto wangu. Akakata simu. From that hakunipigia tena. Ndio masaa kichache kidogo mtoto akapatikana kama amekufa. Buthia uria nĩ mwikuirwo wa kerĩ anyitĩirwo Kiserian gũkĩrĩkana nĩwe watũmĩrĩte gĩbandĩ gĩake kwandĩkithia raini ya Airtel ĩrĩa mbeca iria mĩkora yetagia ciarĩ itũmuo. Rĩu Ekuirwo aya megũkorwo magĩikara Kenya thikũ 10 thutha wa mũcirithania wa igoti ria Kajiado kũhe maabithaa a ũthuthuria ihoya rĩao nĩguo mahote gwĩka ũthuthuria baranginyo. Alisema liondoeni chiwe. Afithaa a ũthuthuria ningĩ nĩ marethana na mũtumia ũrĩa kũrerĩkana nĩwe wahenererie Shantel kuma harĩa mathakagĩra na gũcoka kũhũra thimũ agĩtie kimanjika nĩguo arekererie Shantel. Na borithi magĩkaga ũthuthuria kwĩna kĩriga kana Shantel arakuire gĩkuũ kĩa mũratawe wa gĩtĩ kĩa mbere ũrĩa ũĩkaine ta Sharon ũrĩa nĩ mwarĩ wa mũborithi ceceni-inĩ ya Kitengela. Gũkĩrĩkana mũnyitani migwate ahũra thimũ agĩtia kĩgĩna etaga mama Shantel mama Sharon. Rĩu Ekuirwo aya megũkorwo magĩikara Kenya borithi ya Kitengela thikũ 10 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.